Nĩ mũrũrũngano wa atwarithia a nduthi taũni-inĩ ya Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga wa kũhinyĩrĩria maabitha a borithi marekererie nduthi cia aruna ao iria inyitĩtwo mũngũrũrio-inĩ ũrĩa ũratwarithio na mbere. Nĩ gĩko gĩtwarĩrĩire maabitha a borithi kũng'ethanĩra na atwarithia aya makĩenda mateanĩrie mũrũrũngano ũyũ, no thutha wa kwaga kũiguanĩra gũgakinya ihinda rĩa kahĩndĩ merũka na borithi makamahũra na ndogo ya gũita maithori na kũmaharagania. Mĩhang'o-inĩ ya gwĩthara, atwarithia aya magatiganĩria nduthi ciao na onao magatuĩka a gũturanĩrwo ithabu-inĩ rĩa agarari a watho. They have run away. They have left all their motorcycles here. We cannot leave them here. We have to pick all of them and to take them to the police station. There's a process even of taking these motorcycles from the police station. They don't just come and say, "This is mine." They have now to produce documents. Nĩ mũngũrũrio maabitha a borithi mehĩtĩte gũtwarithia makĩra atwarithia aya a nduthi handũ ha kũgucania na thirikari moe mweke ũrĩa mahetwo wa kwĩyandĩkithia werũ. We are not relenting and we are not letting it go. So they should get prepared to follow what the government is giving up as a policy, that they register. Not that they come here to force us to release other pikipikis. We are not going to do it. Barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Thĩka, atwarithia a nduthi magĩthararia mĩhang'o thutha wa kũhinga barabara Gĩthũrai gĩa 44 na 45 kuonania marakara mao na ikinya rĩrĩa thirikari ĩmatacũkĩirie na gũtwarĩrĩra borithi kũng'ethanĩra nao nĩguo kũhingũra barabara. Tumesikia vibaya sana sababu tumepigwa tear gas sisi tukijifanyia kazi yetu. Sasa sisi tunashindwa, kwani si sisi tulifanya hiyo maneno. Mimi tunaomba serikali, tafadhalini ushike watu wenye walifanya hiyo tabia, sababu sio sisi. Sisi tunatafutia watoto wetu na sisi Githurai tunakuwa na amani, tunakuwa tumeshikana sisi wote. Maya magĩthiĩ na mbere, ekwĩrwo atandatũ arĩa magiritanĩtio na mahĩtia ma gũtharĩkĩra ndereba mũtumia megũthiĩ na mbere kũhingĩrwo thero ihinda-inĩ rĩa thikũ 15 ciũkĩte thutha wa igoti gwĩtĩkĩria ihoya rĩa mwena wa thitango rĩa kũhe borithi ihinda makĩria marĩkie ũthuthuria. Mũcirithania Robert Shikwe athanĩte kwĩrwo aya mahingĩrwo thero ceceni-inĩ ya Gigiri magĩeterera gũcokio igoti-inĩ tarĩki 24 mweri ũyũ wa gatatũ rĩrĩa cira ũyũ ũkagwetwo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.